andwa tawa kagaya murathime na wira waku tutikana tira na gaida kana ti ithu tugika gukagaya geka atia aga gutuma na indo ire wa huthira cia kiruga na wa huthira gya kugaya gutuma ne na kuma omuthi gya mwara miri mihaka na murithikane na murithi na mucokeria kindu na kingi toro ni we mwea na ndi mwendete na pasta asira twenda omuthenya wa muthi gya ro murathima ni kuutira tondu ti kawaida utiga mawira mai mawira mai to god bless you ngai ti ucio kumwira gya murathima ngai kuri urathie gya kurathi haleluya amen itwakena na ngai ni atuhotanira itu ni rero kama mahinda ma service ya betisaide na twacokia ngatho na twaiga ni thengi